Muteti Wangui wa Ngirishe uria urahuranira giturwa kia mumbunge wa kaunti ya Kirinyaga ni athiete na mbere kuha aikia a kura kuma icigo itiganite cia Kirinyaga niguo makeyumiria na njira nene guikia kura. Ndamwira wira ngomurutira wira ngie 2022 monjere wa Ngirishe governor by force. Muthuri wake Andrew Ngirishe ni amuhurire ndefe kuri muingi icigo-ini cia Ndia, Gicugu o undu umwe na Mwea. Nitasukuma huyu mrembo na nitamuhakikishia akiingia hiyo serikalini atawachapia job. Ngirishe ni oritie ateti aria angi gwika kambeni cia thayu. Na kwa kaunti-ini ya Kiambu, Governor William Kabogo no athiete na mbere na kuhungura matura matiganite, umuthi akiaraniria na aikari a Ndeia, Limuru na Kikuyu. Kabogo ni oritie aikari aya matigetikire kugwa mitego-ini ya ithugu iria augite cire na mibango ya kugura ibande kuma kuri aikia kura. Wale wanaandikwa majina wakipeana kitambulisho, wewe unauza nchi yako, hujui kitambulisho yako itaenda kutumika wapi. Na kwa mwena wa Nyamira, magana ma andu ethĩ nĩ moyanire na gukinyukia hamwe niguo kuhunjia thayo, makiuga kiama kia Jubilee nĩ gĩgũtũgĩria thayo hindi na thutha wa gĩthurano kinene. Na kio gikundi kia Uhuruto Express ni matwarire kambeni ciao mwena wa Mwea makiuria muingi gwitikira kuhe thirikari ya Jubilee mweke wa keri wa gutongoria bururi. Koguo turenda mundu wothe ona uri ugakorwo atakuigwa mwiri wega muthenya ucio we ukorwo niwe ukamenya na uhakikisha na ri wiki yake nitoigwa na andu aitu Ni murenda thayu nyue ni mukaumira. Gikundi giki kiria kimana ambunge makiria ya 12 a Jubilee gituikaniria matora maria mari mwena wa Makutano, Karaba, Gategi na Kiritiri. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.